Na kwa thirikari nĩ heanĩte kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 4 kũrĩ thothaitĩ njerũ ya kahũa KPCU nĩguo kũhũra njeki kĩgĩna kĩa ũrĩmi wa kahũa kĩrĩa kĩoĩkaine ta Coffee Cherry Fund. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa arĩmi a kahũa bũrũri-inĩ, Minista wa thothaitĩ na biacara nini Simon Chelugui augĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũhotithia KPCU kuongerera marĩhi ma kahũa kuma ciringi 20 nginyagia ciringi 80 harĩ o kiro. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie kuo nĩ makeneire kĩgĩna gĩkĩ makiuga nĩ gĩgũteithia arĩmi na oho makahoya arĩmi a kahũa maheo bataraitha yao ya thogora wa thĩ. The first phase will be on cherry delivery to the factory. They will get 40 shillings. And upon delivery of parchment to the mills, they will get another 40 shillings, depending then on the quality. For AA, they will get in total 80 shillings as an advance. There will be a third payment. After sales of this coffee, there will be a third payment, which if you like it, you can call it a bonus. Mbeca ici nĩ cia kũnyitĩrĩra mũrĩmi etereire kahũa kendio kũrĩ agũri arĩa magũraga kahũa thĩinĩ wa Coffee Exchange Nairobi kana wenderia directly kũhĩtũkĩra direct sales. Twaiguanĩra atĩ ũmũthĩ Waziri Chelugui nĩ agũthiĩ aranĩrie na Waziri Mithika Linturi nĩgetha kuma haha bataraitha ya mũrimũ wa kahũa ĩgĩtio kuma kũrĩa ĩrathondekwo ĩroka ĩrĩ ya mũrimũ wa kahũa na gũtirĩ mũrĩmi ũngĩ ũngĩnengerwo bataraitha ĩyo.